mahoya ma gucokia ngatho ni undu wa bururi kugia na ithurano cia thayo. Utongoria wa ndundu ya athuri woete mweke uyu na kwanirira mwerekero uyu wa gwika ithurano kurumirira ngayukano iria ironekete gatagati ka ndundu ici kumana na mirugamo ngurani ya kiuteti. Turathire githurano-ini, tureka campaign, tureka githurano kiranirirwo na andu maracoka mawira-ini mao gutari na ngui ona nini, na ucio ni wendi wa Ngai. Ucio no gutiri mundu ungi ungihota kugitira bururi uyu witu na njira teyo. Magathiriirie muingi ni undu wa gukinyaniria thayo hindi iria bururi urari na urugari muingi ni undu wa uteti. Ni undu wa uria cuca-ini andu mataiganagira tugagiuka kuria Ngai we mwene etikire kurathima andu aria maracurirwo ona aria matanacurwo nigetha mature mari na thayo ni undu wa njiarwa na njiarwa iria igoka cucu. Magitongorio ni mathenge wa Wairegi ni marutite igongona ria thinjo cia ngatho ni undu wa thayo na urumwe bururi-ini. Nikio turacokeria ngatho ni Ngai ngatho ni gutucokeria ruriri rwitu kiugo kiria twaugaga ati kungicirirwo thingira nducokagirwo nyumba. Ni twambiriria thavari ya gucokaniriria andu aitu na gucokaniriria andu a Kenya tondu hindi ciothe kwina horo wa uteti andu ni magayukanaga na ti maitia. Twina ciana cia kurera, twina mawira ma kuruta, mabiacara, urimi witu tutigatindanie riu no horo wa siasa na turi athuri ni tugutongoria horo ucio. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.